being muthako utari na so much funding na ngerabe ujithe ko ujatirire kabadi ehigureire mundu wothe murango nginya iretu ni mathakaga by the way koguo ungikorwo ni urenda kugeria Kasarani Indo Arena hau niho turathaka o muthenya mweri kuma wambie nginya mweri 28 wa mweri uyu na after that ni gugukorwo na international tournament yathira season 2 ni kambia koguo andu moke meyumerie uke one oneka ne undu ungihota gwika wethe kirafu kiria kihakuwe nawe tondu kwina irafu si within ndoteru kona iyo ni aje kuote acio mathikire juja na irafu kwina irafu cigana ona Kiambu kwina kirafu gitagwo Kiambu Plackers koguo mwena uri hena kirafu giake kabadi ne wotoi koguo we uko interested no we time yaku uke one oneka ne undu ungienda gwika na no gwire ona ni to uguo Jona uga anda habire ndege ritere mbere ni undu wa kabadi koguo ndigane muthako tari mwega ni dio ekedo ndafundithirio ni uyu one wa train yake akinyonia kabadi ni ndari NYS mare camp Mombasa ya national team riu me campaign makiuga manache andu riu magiuka NYS tondu kwina numbers riu ndari among the people matuikire interested na tukithaka tugitumirwo adanta coaches magiuka magitu train tugithondeka team tugitwa trials ya national team Kasarani kwa bahati njega make national team na githie Bangladesh for my first time na ndi tondu no ahutia iguru ria coaches gwiciria muthenya ucio ngituona twebanga wega ni tugagiuka na coaches ugo niguo nake agitwire maundu meri matatu megie muthako uyu wa kabadi no tondu muthi tutikiri nake inyuĩ nĩ inyuĩ mũgũtwĩra mawatho nĩ marĩkũ hihi marĩa magĩtuĩka ma kũhũthĩka mbĩtĩka-inĩ ĩno kana mũthako-inĩ wa kabadi na nĩ ngwenda mũndũ ũgwĩtwo atĩ John Karuga nĩ ngwenda hihi ũgĩtarĩrie tondũ nĩma o ta ũguo wakiuga atĩ nĩ kũrĩ irabu irĩ ho cia timu kana muthako uyu no uragithie na mbere kundu gutiganite wakiuga Nairobi gukiri na timu itiganite iragikorwo igithaka mubira muthako uyu wa kabadi no andu aingi matikirite riu ona ni nguiguaga uritwa kabadi no ndigukio muthako uyu ni uriko no thakagwo atia hihi no gitwire hihi ni mawatho mariko toguo magikorwo makihuthika muthako-ini wa kabadi mawatho ma kabadi titamubira tondu kiharo kihana rectangle gikagayanio na gatagati riu kigayanitio ko na gatagati hena team A na team B riu kona team A mwena uyu ungi andu mugwanja team B na andu angi mwena uyu mugwanja riu team A igatuma mundu umwe etagwo Raider ekuingira mwena uyu ungi athie acarie point gwitu tucieta points ti goals titamubira riu Raider ingiraga team B ahutia mundu ahutia andu eri kana atatu andu acio ukona ni mauma magaikara handu nja referee no kumaruta riu Raider uyu ungi wa team B agathie athie ahutia mundu riu gwika revival uria ukuhutitio mbere mwena uria akaingira itagwo revival game riu na gina rules ta ya red card green card koguo ona weli ona kadi yo ta mithako ino ingi eri ona kadi gutiri ndigwiciria muthako tari na kadi tondu no me kwi fouls nyingi tari ungigutha mundu iteke iteke ria nda na iteke riu rironeka yuma intention iyo ni red card direct na red card ya kabadi urutagwo season yothe gutiri handu ngithaka rigi no uma nja ngina season ithire koguo riu nginya mbitika icio cigathira cia season iyo ngina cigathira titamubira mubira no me ubanagwo thiko ithatu mibira itatu ya mibira itatu riu gwitu urutagwo fiu ahe igwe ya yellow card ni ya urutagwo nja ugaikara nja 2 minutes niguo coke kiwanja rigi muthako uyu thakagwo aya hena green card ni ya warning ukaheo last warning referee akuyagira kadi yakwira ino ni last warning twakuhe na kabadi thakagwo 20 minutes 20 minutes
na first half 20 minutes 20 minutes first half, then second half 20 minutes okona ni dakika mirongo ena ario team na hatire extra time kabadi athira ni uguo ni tugiuke no agweto horo wa uria thirikari hinoko ikite gukorwo ikiagirithia muthako kai ikinyita baru muthako uyu wa kabadi dikio hihi naguo mwena wa iharo cia muthako uyu wa kabadi we ukirora hihi na ritho riaku ta muthaki na mundu ugikoretwo uri game-ini no mahinda kana ogwo ihinda we oriega ukiri na uhegereru wa muthako uyu dikio hihi ni urakirora ukarora iharo cia muthako uyu wa kabadi tukiri nacio cia kuigana kiharo gia kabadi undu wa mbere mazoezi no ikire handu hothe tondu kindu rafatara ni handu hena kiharo kana handu open na wikire ithimi iria ciagiriire ni 13 by 10 mita 13 kwa mita 12 weka uguo kiharo kiu kia kabadi ni kiri mihari ya igana ona na ni ri maretwa kuna muhari wetagwo Robi kuna muhari wetagwo bonus line kuna muhari wetagwo success na kuna muhari wetagwo center line ruwa wacoro maundu mau mothe hau no wike mazoezi makumenya basic rules maundu mau ma kawaida tori andu manyitanaga kiharo tondu andu mathaka manyitanite uri andu mathiaga mamuvaga kiharo kuringana uria mundu marenda kunyita ra move maundu mau no wikire hau no hindi taru hindi kuna competition ni tondu ni muthako wina urahuthira kuguthana muno ni aggressive sport ni contact sport rugby koguo ukakora hena a special type of mat ithondeketwo ta ici cikoragwo gym ni thi irahota ko make sure ati ona ungeguthwo gwethe we ta muthaki we ta muthaki we safe so for now ni turi na mat ya guthakira competition no ugakora ati o kirafu gitigikorwo kihotete kugura mat yake uria wigwa ati Gor Mahia matrainagira kiharo fulani o kirafu gitigikorwo manage kugura matres mat yao tondu daisi utire na funding hiyo koguo cost na iria twinacio turathakira ciumire India ciokire ci 2 pisa o 2 pisa one piece ni mati 200 neno ingine 200 riu ukona hena mati ya warm up na ya main karaja riu kiharo kiho kia guthakira bitika icio no riu andu ta team cingihota kuona tondu team ndira contain andu aingĩ koguo andu acio anini team ingihota kuona ta mundu ta kambuni na igoka ikamarũgamĩrĩra ugakora ona umena kindu ta mat ona ni mahota gwika ati kuona kiharo kiao marathaka tondu disadvantage yakwa mati yo ni ati ni ukugia iroda mwiri ni ukugutha tondu no amenyo uragia contact direct na thi no ngikorwo wina yo wi safe ta muthaki na no akiariria kana hari handu tukiambiriria hari ni ukugwetete iguru ria uria muthako uyu uragituika kuguciriria mbeu njithi igatuika tondu ungirora nani ndereti iragithie na mbere nginya guku bururi-ini wa Kenya uhoro wa mbeu njithi gukorwo ikiingiriria na unyui no huthiri wa ndawa cia kulevya tukihariwe mundu gwitwo ti Karuga ugitwire hihi ri warora muthako uyu wa kabadi ri na future yaguo ri mbeu njithi ri kana hihi ritana riaku kuri mbeu njithi wita muthaki wa kabadi ri ni ririku niguo kana itemi-ini ria uko makieherania na ndawa no huthiri wa njohi cia kulevya of course ungirora muthako uyu kuma wambiriria ni ukurite muno tondu 2016 twakorire andu magithakira Tartan ona guko manyara atengeragirira mugeka-ini ucio naguo we mumu tuomeraga maru ki mwaguithania ukona ni uromera muno na mbere ya tukite hau twathakaga tiri-ini tugacora
kiria coka oria twathakaga yani nginya kuria muthako uria wa kiambana tugatara makinya 13 by makinya 10 tugacora kiharo na tugathakira hau no ukona tuomeraga muno as time went by ni twokire athaki angi magika muthako-ini uyu ai kabadi ni interesting sport no nyende kugeria oguo ukona mundu ni andu aingi matari na employment mokire magateithika he muthaki by the way wetagwo Daniel Odhiambo Daniel Odhiambo he Zuma na he David he Nzao he James Kamweti na Victor Manyingo riu kona andu tacio ni mateithikite muno muthako-ini uyu tondu ona mathiaga nja ukona no waheo milioni 2 ina season milioni 2 nona wacoka na season imwe ni meri 3 India oge Google urore pro kabadi season 8 9 season 6 7 8 9 ugo ukora thaki cio Kenya na ni ma representaga Kenya wega muno koguo tutingiuga ati muthako uyu ndurateithia mbeu njithi uramateithia muno ni wamateithia na njira nene muno ni riu ukona riu mundu ta andu tacio oko matire muthako-ini tocio mangireka ati ona mangiraingiriria maundu-ini ma kugucia bangi no riu riria me hau magakorwo me occupied wega ni irakorwo ikimanyita meciria mao na kumarigĩrĩria hihi kũingĩra njohi-inĩ kana ũhũthĩri-inĩ wa ndawa cia kũrebia reke tuge health wise ya muthako ũyũ nĩ tondũ gũtikĩrĩ muthako ũtendaga gũkorwo hihi aya mendaga andũ marĩte wega titani uguo no akimenya ni ndikiwe kana no ngingĩra ni uguo na okay ni ngũkĩenda hihi ũgĩtarĩria hanini health wise ya mũndũ ũrĩa kana muthaki wa kabadiri nĩ ĩrĩkũ agĩrĩirwo gũkorwo agĩikara atĩa akĩrĩa atĩa maũndũ ta mau uguo ũndũ wa mbere ingiuga kabadi mwĩrĩ nĩ ũramata wa mũndũ no kumata ndukoge ati we ati mundu ta we uguo no me we no ukorwo nduri na hinya ucio uroneka no wina speed of which ni kindu kiria huthika hau no muthaki uyu wothe tiga wa kabadi no muhaka akaria wega aka make sure ni ararora mwiri wake wega uria kwagiriire kuruka gukoma na gakoma akaigania akaria wega akaria irio ta ngima irio cirathondeka mwiri na aka make sure after game aigua ena handu muguthe kana handu araigua ruo aka make sure ni look after that tondu injuries nĩ cigũkũkostaga mũno wĩta mũthaki tondu ithako rĩu rĩrenda ũgakorwo wĩ maitho ndagĩka ciothe 40 tondu wabucia maitho hanini ũguo ũgakora wĩ mũgũthe ũru mũno na nginya ndũramenya ona harĩa ũrĩte ihinda rĩu no mũthaki no nginya akarĩa wega agakoma akaigania na ageka mazoezi aka make sure fit ati no okire na thia thake na ndarĩ na nganja ati kana he ũndũ ũgwĩkĩka after gũthaka koguo no nginya wĩikare wĩ fit na toginya ati ukorwo wina mamaso guo ati ke aca ndiria fatara mabicep ukorwo ni sirafatara no amenya o mundu kuringana na positioning ya hari urathaka kiharo no ukorwo maso icio ciaku ni ciragũteithia kana citiragũteithia so no ukorwo nduri na maso no wina speed speed yo ni urendekana kwa ihinda riu koguo ugakorwo wina advantage gukira mundu ucio wina maso na nĩngũkĩenda hihi no akĩnjĩra ũyũ thakagira timu ya JKUAT na ni UN University of Nairobi na hihi ndikĩũĩ we wakĩra okay icio ni timu cia affiliated na cukuru na cukuru na ndikĩũĩ wakĩra tũkĩambĩrĩria mwena ũyũ wakĩrora macukuru-inĩ kana hihi curriculum-inĩ ya cukuru rĩ kuoya kana kuhimbiria kwa mithako ĩrĩa yũkĩte mĩerũ bũrũri-inĩ wa Kenya wakĩrora hihi ta macukuru rĩ nĩ makinyanĩirie kana nĩ moete ikinya rĩrĩa gũkorwo makĩhĩmbĩria mĩthako ĩyo biũ tondu nona kabadi kuma last year kĩrĩa ĩno ĩra introduce ĩtagwo CBC muthako wa kabadi nĩ ĩra introduce he CBC which is a very good take
tondu nona riu CBC o uria irakura na andu aria maraingira macukuru megukorwo makimenya kabadi-ini ki guthakagwo atia ona riu mwana akiguru arakura akimenyaga muthako uyu guthakagwo atia na ni no hote guthaka ona eni maundu ta macio riu na ndikio we wakirora that is now on the perspective ya cukuru uguo now aciari tukirore hi na kuria uguo no akimenya kuria aciari makiguaga muthako fulani akauga mwana wako ni ndaguthaka game yo kando ndukuingira muthako-ini ucio we wakirora bado dai kurora uguo bado uri ombe unjithi ndukiumite ligi-ini yo wakirora na ikinya kana aciari kuingiriria kana kunyitirira ciana cia gukorwo makiingira mithako ino mieru makiria iria iragioka thunduritwo kana ihimbiirio bururi-ini wa Kenya mawoni maku ni mariko megi aciari hari ciana ciao ni ngiuga atiriri yes mundu uria ungituma mwana atuike ona mundu beta gukira uria ari ni muciari kuringana na njira iria arahimbiria uhoro uria aramuhe aciari ni magirirwo muno ni gu support mwana wake akijoin kabadi kana o muthako wothe yes tondu wa mbere tiwe wa muringiriria niwe wakwira ena interest we gukwira ena interest na ni araguciririo ni muthako ucio hekiria ona koguo wita muciari wagirirwo ni kumuhe support iria renda moral support umu encourage ahote guthaka tondu njata ya mundu ni tofauti no korwo njata yake hau uguo nowe urenda ku make sure ati muciari wita muciari te njira no imwe no guthoma ndirarega githomo ni gia bata no kwina thaisi maisha maria turaikara thaisi ura find out mithako ni one of the best paying industry in the world urakora andu mararira mathako na njiaro ciao ciriage utango wa mathako mau muciari wao athakire tene muno koguo ingiraciaria atiriri muciari mwana waku oka akakwira nie ndirona ta guthaka ithako riri nie ndirona ta ngwenda kugeria undu karege tondu mundu atageretio undu ndungimu judge no agerie after ageria riu no one umwire ai ni ndirona ta turathi wega kana ningi one mundu uta expectaga undu nie tani ona nikoro aciari akwa ni maregire makinjira asa ni ndirona to gwika uguo tondu ona ngimera ndirathaka kabadi marigagwo kabadi gaka ni gato alafu githie uthaka nja Doginya aciari makirorera moragie kai mubira wiku riu nona riu tondu no athie guthaka ni agia interest ya kwenda kuona kirio reka no aciari aitu ni ngienda muno manyite ciana mbaru mwena-ini wa mathako tondu ona ukirora nja cia bururi cia nja marenda athaki anini athaki ta ithue yes ni turathaka na turathaka wega no future wise mara prefer mundu urahota guthaka na ni yanga oru ni athi na kuwe ni easier ku adapt to the new ways of playing na gutuika even better gukira uria better koguo the younger the better uria munini niguo wega kuingira mathako-ini tondu withaine wake niguo niho potential yake ya ku explode ire koguo ingira aciari manyite ciana ciao mbaru kuongerera uria karanjago ni muciari wakwa othe ri manjirire kabadi urathi gwika ati ni matianyitaga kabadi ri kuga utigane na kabadi fi ona tikabothie mubira na tuona ugithaka mubira ni tuonaga at least ekindo no tariu ukingira kabadi ndukuheo kindu no uri ora improve kindu kabadi ni turiaga muthi na mukuru riu thaici hari ari ni akenaga tondu kabadi ni turiaga ona riu kindu ngiuga muciari kugiria mwana athake muthako he kindu arona mbere so kaba ukumuhe support iyo na maundu magakorwo mega na no tugithiite oro wega njitikiria thome ndumiriri cigana ona cia andu marakiuga marakitwirorera guku nenda-ini cia ukinyanira makiria kwa Facebook hari andu ndirakiona machangamkite guku muno hari mundu arakiuga aretwo Rahab Wachera arakiuga Karasi the Kikuyu is Kikuyu ngwiciria ucio ni arakumenya
Kikuyu. Muzi ucio ni mundu mutariganĩtwo mũno. Harĩ mũndũ ũngĩ ũrakiuga aretwo Grace Mũita arakiuga hi Muthingi to Karash I'm so proud. Nĩ ndona hari andũ matarakũrigwo mũno. Harĩ mũndũ ũngĩ nake arakiuga Suzy Smiles arakiuga awesome job. Angĩ ũngĩ ũrakiuga aretwo Peter Nyaga agakiuga Jago. Django. Django. Uyu no wetagwo Django. Thank you so much nĩ tondũ wa nickname. Thank you mũno nĩ tondũ wa mwĩroreri witũ, nĩ tondũ wa no akĩheri nickname ĩngĩ ndakũnjĩrĩte no rĩu ndakĩmenya ona kiuma gũkũ nĩ ngũmenya nĩ ndĩmenyaga etagwo Django, na koguo hĩndĩ ĩngĩ ngĩmwetha ngathiĩ njũrĩrĩrie timu ya ũnjĩrĩrie timu ya UN, ngathiĩ njũrĩrie mũthaki ũrĩa etagwo Django etagwo atĩa. Na nĩ tũgĩthiĩte wega thiĩ na mbere kũndũmĩra ndũmĩrĩri yaku nguhĩ kũgerera nenda citũ cia ũkinyanĩria gũkũ kwa Muthingi TV. Wagĩthiĩ kũrĩa gwa Facebook tũkĩrĩ okuo, wathiĩ kwa Instagram, wathiĩ kwa Twitter tũkĩrĩ okuo, na nginya YouTube agĩkorwo tabarĩra ĩno nĩ yagũtigĩrĩra wathiĩ harĩ YouTube wake message nĩ ũgũkorwo ũkĩmĩrorera. Na tũkĩrĩkĩrĩria nĩ tondũ ndĩrakĩrora ndagĩka ciakwa ngona nacio mathaa matũtengeretie mũno, no akĩmenya meragwo matietagĩrĩra mũthamaki. Nĩ ngwenda tũke harĩa twambĩrĩrie nawe harĩ Karũga ũgĩtwĩre hihi rĩ warora ũguo rĩ future yaku na mũthako wa kabaddi ĩrĩa? Niĩ thaa ici reke njuge ndingĩ complain na mũthako ũyũ wa kabaddi tondũ mũtũrĩre ũrĩa ndĩraikara na lifestyle yakwa nĩ lifestyle ya kabaddi. So kabaddi is lifestyle and I will encourage kila mũndũ ũrĩa ũraigua ena energy na kabaddi bata nĩ ũkorwo wĩ fit, uko mwĩrĩ waku nĩ wĩka conditioning wega, ũkarĩa wega, no thake kabaddi. Rĩu koguo ingiuga mũthako ũyũ wa kabaddi nĩ ũnjigĩte wega na I'm looking forward kwendelea mbere na kabaddi, so ndingĩcoka thutha. Kabaddi ti atĩ nĩ ikinya wakinyĩte ũcoke ũkinye handũ ũgĩ atĩ ndagĩcoka thutha. Ndanjirie mũthako ũyũ kuma 2016 na nona twĩha almost a decade end. Nĩ tũgĩthiĩte oro wega. Rĩu ũkona niĩ kabaddi ndingĩtiga thaa ici. Na kabaddi nĩ hena tũbeca, hena future njega. Nĩ tũgĩũke harĩ mũndũ gwĩtwo T Simon ũgĩtwĩre nawe mũthako ũyũ wa kabaddi rĩ hihi wakĩrora ũguo mĩaka ta ĩrĩ ĩtatũ ũguo kana mĩaka ĩtano ĩgũka ĩragĩũka rĩ mũthako-inĩ wa kabaddi rĩ we hihi ũrakĩona wĩha na matanya maku nĩ marĩkũ? Thengio, mbere ya gũcokeria kĩũria ngũhete anja ya kĩũria kĩu nĩ ũndũ mũru mũno twagĩte kũgweta coach witũ ũrĩa nĩ mũtumia na etagwo Madam Laventa Oguta ũrĩa wĩrutanĩirie mũno kũ make sure atĩ ithuĩ ta athaki a kabaddi nĩ tũragĩa na ũndũ wa gwĩka na agatũnacha na agatũrora athaki ta ciana ciake na nĩ araruta wĩra mũritũ mũno he mũndũ ũmwe na nĩ agĩrĩirwo nĩ kũheo moral support nĩ andũ othe me interested na mũthako ũyũ witũ tondũ nĩ erutanĩirie mũno kwĩ ithako-inĩ rĩu nginya nĩ arehete ligi ya mbere Kenya which is the second league in Africa. Ũguo nĩ ũndũ wa gwĩka atĩ na niĩ ngiuga atĩrĩrĩ ta mũthaki kabaddi nĩ ihingũrĩte maitho tondũ ũguo ndakwĩra exposure ĩyo hetwo nĩ kabaddi. Andũ othe gwitũ mũciĩ moĩ kabaddi nĩ ũndũ wakwa na moĩ kabaddi tondũ wa rĩrĩ ndithakaga tu kabaddi, nĩ monete ngĩthiĩ na kabaddi tondũ korwo mationete ngĩthiĩ mangiuga ũyũ nĩ athakaga game ĩngĩ fulani ona matiramĩta rĩtwa no rĩu nĩ mekũmĩta nginya rĩtwa mamĩte kabaddi tondũ mamenya kabaddi ĩyo thakaga ona mona rĩmwe nĩ ndĩrathuathua kana ndĩ mũgũthe no nĩ mamenya thakaga kabaddi ĩyo nĩ ũndũ wa game. Na niĩ ta mũthaki ũndũ wa mbere ndĩraigua ndĩ mũkeni tondũ nĩwona thaa ici nĩ tũrathaka na twĩna season ya mbere. Season ya mbere yambia nĩ kuga season ingĩ nĩ cigũka nyingĩ na ndĩ ta mũthaki ndĩrarora mbere ngona mbeũ njĩthĩ ona korwo ndĩ mbeũ njĩthĩ aya me thutha witũ megũkora ithako rĩrĩ tũrĩtwarĩte handũ hengĩ hegega gũkĩra harĩa twarĩkorire. Ũrĩa aya mambiri tũgĩrĩkora tondũ niĩ ndĩ after John tũkĩrĩkora niĩ ndĩ ta mũthaki ndĩrenda kũrĩtiga handũ hangĩ nĩgetha mũrũ wa maitũ kana mwarĩ wa maitũ agĩũka ũrĩa mũnini kũngĩra agakora
ithako rĩrĩ rĩa kabadĩ rĩ handũ hegega gũkĩra harĩa niĩ ndarĩkorire agakorwo rĩu we nĩarahota nginya kũheo mũcara na ithako rĩu no niĩ ndingĩ complain ta mũthaki ingiuga federation ya Kenya kabadĩ nĩrutĩte wĩra mwega kurora athaki yake na maundu maya mothe mekĩkĩte mathĩna mothe ma corona kwaga mawĩra no kuona nĩ tũrahota gũikara hamwe ta family o kĩrĩa kĩnini kĩoneka tukahota guteithika ithuothe ta athaki koguo ithako rĩrĩ rĩa kabadĩ rĩna bright future na nĩ tondũ nĩwakorwo ũkĩhutia igũrũ rĩgiĩ corona nĩngwenda mũndũ gwĩtwo ti Karũga nĩngwenda ũtucokerie tondũ ndakĩrora mũthako ũyũ kũringana na ũrĩa wagĩtarĩria rĩ mũthako ũyũ nĩ ũragĩtuĩka wa engagement na andũ ũguo na wakĩnjĩra wambĩrĩirie mwaka wa 2016 na no wakiona 2019 2020 corona nayo nĩ yagĩũka nĩ ĩgĩthamaka wega biũ hau ũguo naho hihi ndia gĩtuĩkire gũcokia mũthako ũyũ wa kabadĩ na thutha kidogo reke njuge ona to kabadĩ football kila kĩndũ no menya thirikari nĩ yatũtũmĩire marũa ĩgĩtwĩra kabadĩ is a contact sport na muthako wothe hari andu maranyitana kiki wokire ukiguthwo ukirengwo rĩu twacokire na thutha muno he tournaments nyingĩ muno twathiaga na nja miaka ta ĩrĩ nĩ twakorwo tũtecekete muno nĩ ũndũ wa corona corona generally yacokirie maũndũ maingĩ muno na thutha economy rĩu ukona nĩ yatũmire tũcabe kidogo nĩ yatũ affectire muno no nĩ tũrarikava ũngĩona twanjĩtie ligi rĩ na ligi ĩngĩ no season 2 yahota gũka mweri wa gatatũ kana wa kana hau nona ikinya twerekeire mwerekera mwega nĩ ironeka ina future njega na ndakĩrora mathaa makwa magĩtũtengeretie muno no ngĩenda tũgĩthiĩ na mbere kwaragia maingĩ megiĩ mũthako ũyũ wa kabadĩ no njĩtĩkĩria ũmũthĩ tũkwamba tũkĩrengeria oro hau no njĩkĩte mahĩtia manene muno angĩkorwo no mume haha ũtageithĩtie andũ erĩ atatũ ũguo ona arĩa mũgĩthakaga nao timu-inĩ ya kabadĩ nĩ ngwenda tũkĩambĩrĩrie nawe harĩ mũndũ ũgwĩtwo Simon Karanja ũkĩgeithie andũ erĩ ũguo kĩmeraga ũkima kwa mũthingi na makĩroragĩre metameta cia mathako nĩ amu haha no tukiuga haha nĩ kĩhumo gĩa gũtherema koguo rĩrĩa wakĩingĩra gũkũ kwa mũthingi nĩ gũtherema koguo geithia andũ erĩ ũguo atatũ ũkĩmaugagĩra ũhoro thengiũ mũno thengiũ nĩguo twĩta gũkũ kwanyu nĩgetha tuonie andũ arĩa maragia rũgeno exactly rũthiomi rũrũ rwa Gĩkũyũ mũthako ũyũ wa kabadĩ na nĩ twakena mũno nĩ kũgĩa na chance ĩno tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ mũngĩtũma kumenyeke muno kana gutikamenyeke koguo rĩrĩa mwatũhe opportunity teno nĩkĩo twakwĩra tuma kĩharo na tũkĩte immediately tondũ ona tũkuona tucereirwo muno no tũgwa tũtikũ give up tũke tondũ nĩ kaba gũcererwo gũka na gũtĩa koguo niĩ no njokerie ngatho federation itũ ũndũ wa mbere na njokeria andũ othe marerorera mĩciĩ-inĩ nĩ njũĩ family yakwa nĩ ĩrona nĩ ngũmerĩte koguo andũ aitũ othe harĩa marĩ barĩ ya Karanja akagũaga harĩa marĩ makĩrorera ndamageithia othe arata akwa othe ta nĩ ndĩ shabiki sugu mũno wĩtagwo Susan Mboki nĩ njũĩ nĩ arona nĩ njũĩ arĩkuo thĩinĩ na andũ arĩa othe marerorera mathiĩ na mbere kwĩrorera session ĩno ti tondũ nĩ tuoka tondũ wa kũmenya maũndũ maingĩ ta kabadĩ angĩkorwo session ĩno nĩ ĩrarehe ũhoro wa kabadĩ nĩ ĩramenya kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere kũu macinani na ũguo nĩguo tũrenda koguo thengiũ mũno nĩ gũtwĩta haha na matwĩta rĩngĩ no tũgoka nĩ twakena tũke harĩ mũndũ ũgwĩtwo Karũga niĩ ndĩna andũ aingĩ no nyanjagia na mami exactly no yende kũgeithia mami harĩa hothe arĩ nĩ njũĩ onake nĩ arerorera njoke njĩre federation itũ ya Kenya Kabadĩ Union ndĩmĩcokerie ngatho mũno nĩ ũndũ wa maũndũ maya ĩkĩte arabu ndĩmũcokerie inyuĩ Mũthingi TV metameta cia mathako ngatho mũno nĩ tondũ
TV nyingĩ rĩu no mena twamenyerire Citizen nĩ mekaga wega no inyuĩ rũthiomi rũrũ rwa Gĩkũyũ ta Mũthingi TV turenda gũkinyĩra nginya andũ acio mena kũu biũ na mamenye ũhoro wa kabadĩ na no ndĩmũhoe ũndũ ũmwe rĩrĩa mwĩna time no mũkage ona kĩharo mũkaingĩrĩra hau Kasarani Stadium Gate 2 he kĩharo kĩ hau next to hau mũke muoe live coverage news ona nĩ nyonire baadhi ya Nissan yanyu mũtikaigwe mũkĩmakania maũndũ macio mothe makĩrĩ mũtaratara-inĩ na nĩ tũgũtigĩra atĩ maũndũ macio mothe nĩ makĩrorwo oro wega njĩtĩkĩria mwĩroreri witũ wa Mũthingi TV tũgĩkĩrĩre gaturumo hau nĩ tondũ namo mathaa magĩtũtengeretie gũkũ makĩragwo matietagĩrĩra mũthamaki no ngĩke ũru mũno ingĩkiumĩra haha itagĩtambũrĩte ndũmĩrĩri yaku nguhĩ ĩrĩa ũrakĩndũmĩra ũgakĩnjĩra ũgagĩtwĩrĩra kũgerera mũtambo witũ wa Facebook harĩ mũndũ ũcio harĩ mũndũ ũngĩ ũrakiuga aretwo Danson Tabi marĩtwa ma Facebook na ma mitandao matuonagia ũhoro akiuga keep up the good work harĩ mũndũ ũngĩ ũrakiuga aretwo George Kimondoi akiuga Jago 237 ũcio nĩ brother yakwa thank you so much nĩ brother na Qatar yes na harĩ mũndũ ũngĩ ũrakiuga aretwo Mary Saiza akiuga rocking sana ngaikuga thank you mũno we mwĩroreri wa Mũthingi TV nĩ tondũ wa gũkĩnyitanĩra na ithuĩ twagĩkorwo tũkĩrora megie kana ciegie mũthako wa kabadĩ na nĩ tũngĩakĩarĩrĩria mũno no ĩndĩ namo mathaa matigĩetagĩrĩra mũthamaki ngakĩmwendithĩria ihinda rĩega magĩcoka kũu ũguo mũkĩgeithie timu ya JKUAT timu ya UN thank you so much mũkĩmageithie mũno na mũkĩmere no tũrĩkĩmeta nĩguo na ithuĩ mũgĩtũthomithie game ĩyo ĩgĩtagwo kabadĩ na nĩtũgagĩkena mũno makĩria na gũkinyĩria hau mwĩroreri witũ wa Mũthingi TV hatikĩrĩ na ũndũ ũngĩ otiga gũkĩamba gũgĩikĩrio oro hanini kaira tũgĩũkĩte nĩguo tũkĩhinge na mũruna wakwa ti wa Njirũ akĩnjĩria etagwo nĩagũka kwĩyuga rĩtwa rĩake no ĩndĩ reke tũkĩambe tũgĩikĩrio oro hanini.
na hatikiri ndo tangaza acio ni ageni aria tukiuma nao na aria magwiteitheranagiria ciegie muthako wa kabadi na ta uria wakirorera hau TV-ini yaku no wakiona uria muthako ucio ugikoragwo ugithie na mbere na ndikiwi nyarari itu muthe ya meta cia mathako muthingi TV ndikiwi hihi we wakiiguira tena kana woni waku ni uriku gukinyiria haria twakinyanĩria na ageni aitu ni kindu kiambere na kiageni na muthako wa kabadi. Yes. Wa mbere ni coach. Yes. Kana nyabara. Yes. Ni mutimia. Nice one. Ni ndejigia muthako no wahunia oria twatha. Yes. Tena na ndaurora wega rĩu. Yes. No thiete kuhana ta maragiginyaga kiragbe no ukaga gabira hau gatagati no kona ni mubira ungikania maitho maku ungiwikarira thi wone wega. Yes. Ni kada icio ni ciangenia ndieciragia mubira ndanaona ku ndaikira YouTube kona ku India magithaka. Yes. No ndieciragia ni ugikinyete guku bururi-ini no ni ngatho inya nundu wa nyabara nyarari iyo guko ikinyitireire mbeu njithe na yes. Na no ngiende hiyo kirore comment cia andu eri uguo tatu aria maragitwira makiri mwena uriku andu aingi ni marore ni makwiraragira mubira kiria debate ya kabadi. Yes. Ndakena mundu uragitwa Monica Kife. Yes. Arakiuga SK Simon Karanja all the way, that's my love and brother. Thank you. Ya kerio muno ni ke brother. Yes. Gukorwo agithie na kiuga ageithio muno kioka mundu gwitwa Karanja na ni akigua ni akugeithika nake mundu gwitwa Mwai Karakiuga salimia sana Karanja. Yes. Na anakuanga na passionate ya kabadi. Yeah. Tugakiuga thengio muno reke tukirugamire hau ni amu ni nyingi no citingegithira na no akimenya mathaa magitutengeretie oro wega ngagicoka na makiumire muno muguthi kura Kasarani. Ya na niweka wega tondu ningeriganirwo ni ngumeire ati ni ngumera ungenda gu support timu eno no makiri na t-shirt ugo na makiri na na ni ndakiriganirwo korwo matigukoretwo mathie akoro matigukuite citu mangiatutigire ciao no ni njwe ni iguka no wega tondu ni tukiuga haya tugukirutana nao thengio muno ungenda kuma support no ukigure t-shirt ciao na no ukigure ngofia ciao na bei iria maraikorwo magithondekete na ni wakirorera ni wakiona ni t-shirt thaka muno na ni ngofia njega muno no ngigithie na uhiki otoria tugukiaritie ni wega kunyitagirira timu cia Kenya koguo wamanyitirira na njira ya kumagurira ngofia na t-shirt ni gukorwo manyitire na njira njega makiria na gukinyiria hau ri reke tukiuge tuohe mburi na rua tukundu tumirie na karia twagitiwa muthenya wa umuthi tukiuge tabarira ya meta cia mathako muthi hau turakimikira gaturumo hau andu-ini ha nyarari ya mathako wa jaugiciria oro hario ri akiugaga ni my person hario kiri kaikwira thengio muno na ni njui no akigwa uiganeire gutire mwaro muhaguku tureki na msemo wake tureke na msemo wake iwe riganira au ni ugutwaitua ni ndigutwa Katurikira msemo wanya gathasha mwana mwiroreri wa Muthingi TV nyingagitwa waja wa Wanjiru nginyagia hindi wenge nirekendeke na msemo wa Nyarari ngakiuga hakuna kuongea na ma ex thengio muno ndikiugo niguo gukirikagia nie ngikwiria Wanjita captain Mwangi wa Murugi ningugiteka ngagucokeria ngatho muno o nginya tugakiona muthenya ungi ngakwendithiria hwaini mwega. Kwagia mairia o muthenya nyitanira na izwe mohoro-ini mathuthurie mathorime na makinyaniru kuma kaunti ciothe 47 guku bururi-ini oro hamwe na nja ya bururi tukimumanyithia ciegie uteti. Congratulations on your election. Urimi, biashara, mathako na mangĩ maingĩ.
nyitanira nanie Wangari wa Njoroge nanie Kariuki wa Nduati tugikumenyithia maria marakunuka mohoro-ini ma Muthingi TV kihumo ya gutherema. Tuko katika trials ya World Cross Country Championship na leo zaidi ya wanariadha 300 watakuwa wanahusika hapa. Kumbuka yote 910 Lotto Foundation ndio imefanikisha shughuli kama hii kuhakikisha kwamba jina yetu kama Kenya inabaki pale juu katika masuala ya riadha. Lotto Foundation, I can say that we are